Korokire kigagayo itũra-inĩ rĩa Nyathũ na Kabete thutha wa ikari gũkora mwĩrĩ wa mwanake ũmwe wa itũra rĩrĩ barabara-inĩ ũrĩ na nguraro. Mbara ĩyo kũratuĩka ti ya mũndũ ũmwe ũrĩ hahana ahurĩtwo kuraga nguo kunanga nguo ciĩga na mũtĩro kũraganĩte uma na nguo cia mũtũirĩtu ũcio ciuma haha. Amos Kĩhuha wa Werũ wa mĩaka 21 aratuĩka arahũrirwo kiundutho nĩ andũ 7 makĩmwĩkũĩrwo gũkorwo na thiritũ ya wendo na mũirĩtu ũmwe ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa manyitĩtwo. Iga maraimire gũkũ kambĩ gũkũ Nyathũna maraikũrũka marathiĩ Mwĩmuto maraima Mwĩmuto maroka Choma Villa moima Choma Villa moka maiga Kĩhuha gũkũ na haha nyũmba ĩngĩ mũirĩtu ũcio tũtanyitĩte tũtigĩtie andũ ndigĩtie andũ erĩ a ndĩratha ndero kwa mũirĩtu wĩtagwo rendagia nyama hau haha mbucĩrĩ ũcio nĩwe twathiĩ twachunguca tweka maũndũ mothe hĩndĩ ĩrĩa tuoka twerwo atĩ nĩ kũmũhũra maramũhũra atĩ mareci atĩ nĩ ambĩte mũhiki wake. Rĩu mũingĩ ũrokire kũrutũrũra ekwĩrwo aya arĩa kũrerĩkana magera ngero ĩno marathire rĩũrĩro na kũneana atatũ wao kũrĩ borithi gũkũ mũingĩ ũgĩteithania na borithi gwethana na acio angĩ. Arĩrute wĩra yagĩrĩire tondũ gũtirĩ mũndũ kũra ũguo na acio no andũ ndĩangĩ na kwĩrwo nĩ manyitwo amwe nĩ makorwo na gũkũ Gĩkũni arĩa ene gitendo amwe nĩ makorwo na gũkũ Gĩkũni na manyitwo na me thĩinĩ mamoka-inĩ tũtiũĩ makĩria ya ũguo ithuĩ tũĩ nginya hau. Na Nyathũ na kũrĩ atumia makomborete nyũmba magakaiga atumia magakaiga arũme aingĩ rĩu ũngĩkorwo nĩ aya angĩ nĩ mageraganaga ngero tondũ kũnyũmba ĩyo na gĩtanda ndona kũu thĩinĩ ona gĩtanda kĩarĩtwo thĩ gĩkondoro nĩ kuonania atumia magĩkombaga marĩ aingĩ na arũme no maragĩũka kuo. Rĩu mwathiĩ rĩngĩ gũkĩnyua njohi ũkaiga nĩ wagwĩra atĩ nĩ wona mũhiki wagĩthiĩ kũu magagũkorerera makanjia kũhũra mũndũ. Andũ a bamĩrĩ ya Kĩhuha rĩu marenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo maheo kĩhoto kĩa mwana wao. Thigari nĩ mambĩrĩirie ũtuĩria na nĩ cirathi cionanĩtie kũrĩa mwanake mararĩ nau na kinya rũcinĩ rĩrĩa gĩũka kũragwo koguo nĩ mathiĩte na no twende ũtuĩria wĩkwo kinya ndeka ya mũico na arĩa magĩkĩtie ũhoro magĩtuĩke ya gũkinyĩkĩrio ikinya rĩa watho. Nĩ wambĩrĩirie tondũ nĩ tũnyitĩte andũ maigana ũna na borithi nĩ gũthiĩ na mbere gũkĩrora ũhoro ũcio tondũ wĩ moko-inĩ ma borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyathũ na Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki.